tondu tariu hirire kwari demonstration he joke wonire muthigari atometwo hindi ya Gen Z ya 2024 kiharo agikora murio na uma na mucingo kwenda kuratha ungi aratha murio thigari ti andu angi maimaga kundu kungi ni ciana citu ni ithue na maundu maria turagerera ona no maragerera na problem ile ikoragwo ho ni ati makoragwo me trained na structure ya command command ndioragio ciuria acha command ndioragio ciuria mundu oragia after action koguo nguria niguo tutika expose security sector aitu muno tondu eventually ona mundu angikwira uthie wi muthigari ugeka kiundu kiuru na ni command weka kiundu kiu no yotiga no horo ucio koguo riria mawatho maria bia go take course no uri tigo we wika na koguo riria thigari ciriona atiriri andu aha tutumaga operation kiundu gieke kangatigo ndi nyika uria marikane ku withdraw mundu akoiga ona ndi na ciana ndingienda guthie kuria njoke ndure cira kana ndure jera ma withdraw na o mundu ena gunsi ciake riu twathie free fall koguo nie uria ingiuria ni security sector heo hinya na maheo independence niguo maka assessaga situation makadiru nayo uria wathoroiga na matige kuingiriro na guikio tetiri riu meko uguo ni gukorwo na opportunity yao kwi redeem minister wa ugitiri wa thiini etagwo Shesheni hakuhe nawe.